Filas TV, Murata Wagai.
andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
gĩakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona
rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai we mũmomori Wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Ngai we mũmomori Wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Ngai we mũmomori Wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri
nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyita wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Wĩ karibu sana kiugo-inĩ, mahoya-inĩ, ũtungata-inĩ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai, ũrĩa tũnengereirio nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũrĩa Ngai witũ atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkĩmũtungata hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twacererwo hanini, na ti hanini anga nĩ mũno, nĩ twacererwo hakuhĩ ndagĩka 40, no Ngai witũ no mwĩhokeku na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Githĩ to ũrakĩigua na generator no irakĩruruma, thitima nĩ ciambaga kũmenia kũhenũka rĩmwe, no Ngai witũ akĩrĩ o mwega na nĩ mũigua tha. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrĩithi mwega. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani, tũtikwĩrĩgĩrĩire gũkorwo twĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no nĩ tondũ uge nĩ waku na hinya nĩ waku, na we nĩwe ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ watwĩtĩkĩria na watũhotanĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, gũkorwo tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani, gũkorwo tũkiuga Jesũ nĩ mũthamaki, gũkorwo tũkiuga Jesũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe. Nĩ arutĩte wĩra, akeruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku, na akoiga wĩra nĩ warĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai witũ na tũkĩrĩambararia mũno. Ũhotani nĩ wa Ngai witũ, thayũ nĩ wa Ngai witũ, gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ, na ũtorania nĩ wa Ngai witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũthĩnjĩri mũnene, tũgĩtungata ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku, reke makũgocithie na magũtĩithie, reke makwambararithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, wĩ mũtheru na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ mũigua tha. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, warie na ithuĩ mũthĩnjĩri mwega, kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Twahoya roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie
negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo monene waita newende hokera kiugo kiroiga gutire muti wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno negeretie negeretie mone negeretie nenemetwo njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie negeretie mone negeretie nenemetwo sihora igasikimanero nedumanene munene waita niwende hokera negeretie negeretie mone negeretie nenemetwo
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, na ndagĩka iria Ngai witũ atũhete nĩ itwagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ egũkorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ ona korwo nĩ twacererwo nĩ kũingĩra twĩkuo, na nĩguo tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩa Jehova na twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Jesu nĩ mũrĩithi na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ comment ciuma nyingĩ mũno cia andũ tondũ mekorete mareretwo nĩ Perigamo, magekora manyuĩte iria rĩa Perigamo, magekora maiganĩire Perigamo thĩiniĩ, na andũ magakĩhe mathĩna maingĩ mũno marĩa makoretwo makĩrehwo nĩ Perigamo. Nĩ tũrathomire nawe kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 2, na ndĩrakwĩra ũhoro wa kanitha wĩtagwo Perigamo, na kũratuĩka kũu nĩkuo gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. No nĩ ndakwĩrĩte tũkĩambĩrĩria kũguũrĩrio tũgĩkinya haha makanitha-inĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũkwĩiguĩra twĩmakĩre, na ngĩkwĩra nĩ maũndũ mangĩgũtua nda, maũndũ mangĩkũmakia, na maũndũ mangĩtũma ũrwo nĩ hinya waririkana ũrĩa ũrĩte irio nyingĩ cia Perigamo, ũgĩciria nĩ irio cia kĩroho-rĩ, nĩ gĩtĩ kĩa ndaimono gĩ Perigamo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndũmĩirwo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno, na mũno bandi ĩrĩa ĩrahutirie andũ mũno nĩ ya atumia ndigwa na single mothers. Ndĩrona nĩ kũrĩ na thĩna ũcio, na ũgakoraga kwĩna ruo. Kũrĩ mũndũ ũmwe ũranjĩrire we mũthuri wake arĩ bishop, no nĩ andũ erĩ makuithĩtie nĩ atatũ, andũ mĩthemba ĩtatũ, makanjĩra mũthuri ũmwe nĩ mũndũ mũnyinyi, aranjĩra thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũrĩa mũthuri wake atungataga akuire na road accident. Na nĩ ũĩ, na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue wega, Perigamo nĩ ĩrĩaga tondũ nĩ ĩrĩ masacrifice mayo. Na rĩrĩa andũ megũtagũkwo atĩ ona mĩrimũ ĩngĩ ũguo ndĩrakwĩrire ĩroima kĩgongona-inĩ, ona ikuũ nyingĩ ciroima kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩa mũthuri wake akuire ena kana kanini, kũrĩa mahetwo nyũmba ya kanitha no kũingatwo ingatirwo, ona ndarekirwo oyo na gĩciko. Na arĩa maramũingata nĩ athuri a kanitha, nĩ atungatĩri, andũ matarĩ na tha, na mũndũ ũkuithĩtie mũthuri, no mwakĩmwĩra thiĩ ũkagũrwo na kũu, ona ũkĩgũrwo gũkũ no tuonaga ndwĩtobora. Mwathani arogocwo. Akarigagwo aya-rĩ nĩ ahunjia arĩa marahunjagia na mũthuri wakwa. Haiya, nĩ ũkandĩkĩrwo maũndũ ũkamba kũmaka. Mwathani arogocwo. Perigamo nĩ kũrũrũ na gũtirĩ tha na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Nĩ athire na agĩkiuma kuo. Ũrĩa ũngĩ nake aranjĩra mũthuri ũyũ nake nĩ akĩhetwo nyũmba ya kanitha, nyũmba thaka mũno. Na Ngai nĩ ekĩte wega tondũ mũthuri we nĩ onete haraihu akamwĩra na rĩu-rĩ, tondũ tũikaraga gũkũ ta tuohetwo-rĩ, tareke ngũgũrĩra kamũgũnda na haha gwakĩre, ũtakuaga nĩ athiaga ũgeni, na gwakĩre kamũciĩ kega na haha-ĩ, gakĩrĩte gaka ũikaraga-ĩ, nĩgetha ona ingĩthiĩ ũgeni kana ona ingĩkua-rĩ ndũkanakwamĩrĩre gũkũ. Kĩũria mũthuri atĩ ũroiga atĩa? Kanitha kaĩ ingĩkũria ũndũ? Mũthuri atĩ ciugo iria mwĩrire ici ti kanitha tũkoragwo thĩinĩ wacio, nĩ thinagogi cia ndaimono.
Akĩmũria na wĩkaga kuo atĩa, akĩmwĩra ndũngĩhota kuma to twĩ gũkũ tũgĩethera ciana na tũkoragwo tũgĩtua ici no ta kambuni ta iria ingĩ. Mũtumia wake tondũ arĩ na koro ya Ngai akĩigua ũguo tiguo, ekwendaga kũigua atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ message iria ndũmĩirwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tũmakĩte na ngamaka mũno nĩ ũhoro ũyũ, na nginya nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe nake ũnjĩrire ũhoro ũcio nĩ wa mũmakia. Nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ tondũ thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ, na tũkĩruta ũhoro wa kũguũrĩrio. Ũririkane tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ kuo, ũhoro wa maũndũ marĩa meho na ũhoro wa maũndũ marĩa marahinga, na tũtingirĩte ũhoro wa kũguũrĩrio wega ũrĩa ũreciria. Twambĩte kwaria maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na ndamwĩrire mũnjĩtĩkĩrie twambe twarie maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩgetha tũhingũke maitho, nĩgetha tũgĩcoka kwaria ũhoro wa Jesu Kristo kũgĩra kanitha nĩ tũkũ understand mũno. No wambe wone nĩ kĩoho kĩrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kwamba kuohorwo, nĩ mĩnyororo ĩrĩkũ yagĩrĩirwo nĩ kwamba gũtuĩkanga. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa mũthuri we agĩthire na agĩaka na akĩrĩkia nyũmba, athiĩ akanyũmba na arĩkia na akĩgira mũthuri wake mbũri, ng'ombe, ngũkũ na ũgĩtuĩka mũciĩ. Ndaninire mĩeri 2 mũthuri akĩhurũka na akuire gĩkuũ gĩkĩriga tondũ anyitirwo nĩ kaũndũ kanini agĩteng'erio thibitarĩ akuĩrĩire njĩra. Perigamo nĩ sacrificaga andũ ayo okorwo ndũrĩ ũrataũkwo ũrĩa ndĩrenda kuga. Perigamo nĩ ũgwati tondũ Saitani aitaga thakame ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ gĩake. Mũthuri akue nĩguo mũtumia aririkanire, agĩthiĩ macakaya magĩthiĩ na mbere akĩũria mũtungatĩri mũnene atĩrĩrĩ, kamũrĩaga andũ. Mbara ĩkĩambĩrĩria hau. Ndigũkwĩra maũndũ maingĩ, no kiugo nĩ gĩkĩ, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Haya, Bwana asifiwe sana. Wa gatatũ, norore kana nĩ your brothers, kana nĩ your sisters, kana nĩ your uncles, kana nĩ your cousins, no ndũkamũgwetere haha. Ndikwenda ũhiũhe kwaria, ndikwenda uhiũ wa kanua, nyamaza na mambo za wenyewe. Nĩ ndĩraruta ũhoro wa kanitha wa Perigamo, no ndũngĩnjirithia. Bwana asifiwe sana. No ndingĩtigĩra ngĩaria ũhoro waguo, no ndũkaringithanie mũndũ onao. We no ngũgĩtũmĩirwo message na nĩndakwĩrire nĩ ũhoro mũritũ no tũkwenda tũhoe mũno, no na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ gĩthirĩ wa nding'ũri ekwaria ciothe, ekũmũhe ũhoro wothe. Mũndũ wa kuohoka ohoke, mũndũ wa kuohorwo ohorwo, mũndũ wa kuma ũkombo-inĩ oime ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa gatatũ nake mũthuri akĩambatĩra igũrũ mũno ũhoro-inĩ wa gũthomithia yuthi, ũhoro-inĩ wa gũthomithia athuri na atumia na ũhoro wa mĩciĩ, akĩambatĩra mũno spiritually, na agĩkorwo nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai ekĩgongona-inĩ. No ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta gũcina thuraku wĩ thĩinĩ wa irima rĩacio, wĩ thĩinĩ wa irima rĩacio, no nĩ thuraku ũreka atĩa? Ũracina. Agũthirwo na stroke, na ndakuria nĩ kũrĩ stroke cia kuma kusimu, nĩ kũrĩ stroke ya Ngai nĩ thiraga, na stroke ya left na right nĩ ikoragwo irĩ tofauti. Na rĩrĩa ahũrirwo nĩ stroke akĩingatwo kanitha,
akiagirwo kiene mutumia kake akĩambĩrĩria kũmisiuso ni athuri a kanitha niki no akĩrĩo ngwĩciria rĩo pĩroro-inĩ no harĩ ũndũ kwenda gũkwĩra marokire gũtaũkwo me thĩinĩ wa kĩgongona gĩtagĩrĩire when it is too late. Bwana asifiwe sana. Igĩtĩ gĩa Saitani nĩ gĩikarĩte thĩinĩ wa makanitha ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrira mehia na gũtaũkwo nĩ Ngai mũno, tondũ ikuũ nyingĩ cionekanĩte, na nĩguo ndĩrakwĩrire nginya cia tungatĩri nĩ ma-sacrifice. Ugakoraga mũtungatĩri nĩ akua na road accident, ngini makua na road accident. Jihadhari sana, tondũ thunagogi iria irĩ kuo citiĩtigĩrĩte Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa Perigamu ĩreka nĩ tondũ wa andũ a Ngai kwaga gwĩtĩkĩra gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu, ona ũngĩkorwo kuo nĩ wa maheni. Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩkorwo kuo thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Perigamu, ona angĩkorwo ekuo nĩ roho wa maheni, ariũ na arĩ a ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 mũraini wa 12, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamu mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ, nĩ njũĩ kũu ũtũire. Hau ũnyite mũno, nĩ njũĩ kũu ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene, na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa, ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu, o kũu rĩ Saitani atũraga, o kũu Saitani atũraga. Nĩ andũ igana mathikĩte ciana ciao cirĩ atungatĩri makwĩrĩire kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ kwĩna magongona ma Saitani marathiĩ na mbere kĩgongona-inĩ kĩa Perigamu. Nĩ andũ igana matigĩtwo marĩ atumia ndigwa, marĩ athuri a ndigwa na ciana igatigwo irĩ cia ngoriai, maithe na manyina makwĩrĩire kĩgongona-inĩ kĩa Perigamu. Nĩ andũ igana ciana ciao cikoretwo iciarĩtwo itarĩ nginyu, nĩ tondũ maithe na manyina nĩ ndungata cia igongona rĩrĩ cia kĩgongona gĩkĩ kĩa Perigamu. Ũkona mwana ũcio biũ nĩ atigĩtie handũ, no kwĩna ihũra rĩa kanitha ũyũ wa Perigamu. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ igana manatuĩka ma-chairman, magathatithia ciana ciao tondũ matũrĩte marĩ ma-chairman ma kanitha ũyũ wa Perigamu, nĩ tondũ wa kwaga kwĩhokeka wonje ũgaikio kũrĩ ciana, wonje ũgaikio kũrĩ mũtumia atũre agarũragwo, kana mũthuri atũre agarũragwo, na igongona ici nĩguo tũciakĩte na hinya mũingĩ, kana nĩguo mũciakĩte na hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ igana makoretwo monjete magakoma itanda-inĩ, angĩ magathiĩ na wheelchair, nĩ tondũ manakorwo marĩ ndungata njĩhokeku kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Perigamu. Magiria mbeca irĩo makahũrwo na mĩrimũ, rĩu matiũragagwo na rũhiũ rwa njora, makahũrwo na mĩrimũ, mũndũ agakĩrwo tondũ nĩ akĩrwara-rĩ, na andũ matirataũkwo ũyũ ndangĩikara gĩtĩ-inĩ gĩa treasurer, rekei tũmũ-replace nĩgetha mbeca irĩo, no magongona mararutwo magũkweheria.
Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kanitha ũrĩa ũkũrerete, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ Perigamo ũrĩa ĩtariĩ, tondũ kũu nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Nĩ ũramenya na nĩ ũrataũkwo atĩ wonje mũingĩ nginya wa mĩhuko nginya na wa mathĩna mangĩ moimĩte kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo, tondũ nĩ gĩtĩ gĩa Saitani gĩkuo. Bwana asifiwe sana. Niki gĩkĩ ũreta gĩaku na rĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai wĩtĩaga nakĩo, no ti kanitha wanyu. Nĩ kanitha ũrĩkũ ũretĩa naguo rĩu? Kanitha ũrĩa wakwĩrirwo nĩ Jesu Kristo nĩ ngoro yaku. Gĩkĩ ti kĩgongona gĩa gwĩtĩa nakĩo na gĩkĩ gĩa Theophilus Church. No kĩhandwo mũthingi-inĩ mwega no rũciũ kĩgarũrwo. Tondũ twĩragwo nĩ Reverend Lecho thũmbĩ ĩmwe ndĩtũraga mũtwe tene na tene. Ndiĩtũra ho ndetũra ho. Arĩa megũka thutha witũ rĩ, na arĩa tũgũtigĩra wĩra na arĩa tũrahanda rĩ, nĩ mekũgarũra wĩra ũyũ wa Ngai witũ. Kaithu ũrĩa tũtungataga kanitha tarĩguo twahandĩirwo ofa nĩ a Paulo. Ũguo nĩguo twahandĩirwo ofa. Ũguo nĩguo Petro ahandire kanitha ofa. Ũguo nĩguo Paulo aneanire kanitha. Hau nĩho Paulo atigĩire kanitha. Ũguo nĩguo Mathayo matigĩte kanitha. Kore cirio na ithuĩ twĩ handũ hega, tũtakiũĩ rũciũ ũrĩa gũgaikara. No ndagĩka-inĩ iria tũrĩ ho rĩ, mũtirekei tũhande mbeũ njega na tũigue na matũ maitũ. Mwathani arogocwo mũno. Mbara na kũhũrana thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo rĩ, cikĩonekaga nĩkĩ? Korwo nĩ Ngai wa igũrũ ũtungatagwo kuo. Rũmena na kĩnyararano rĩ, ciumaga kũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kana kanitha-inĩ wa Perigamo akorwo nĩ Ngai ũtungatagwo kuo. Njatũkano ciumaga kũ? Githĩ ti amwe metĩkĩra kũrĩa mbeca cia kanitha na arĩa angĩ marega kũrĩa mbeca cia kanitha? Githĩ ti ya Perigamo? A thunagogi ya ndaimono, thunagogi ya Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ amũririkane na Ngai witũ amũhotanĩre na Ngai witũ amwĩke wega, nĩ tondũ kanitha wa Perigamo nĩ kanitha mũritũ. Na tũrathoma hau nĩgetha ũigue na ũtaũkwo kĩrĩa gĩtũrerete na kĩrĩa gĩtũgimarĩtie. Ngai witũ nĩ andeithie na agũteithie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ twanekora twĩ gatagatĩ-inĩ ka Perigamo, tũgĩtungata Perigamo twĩcirĩtie nĩyo Ngai. Tũgĩciria nĩ nyũmba ya Ngai tũratungata ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi erirĩirie atĩ na kabathi atuĩke mũrangĩri thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Daudi eriragĩria, tũgakorwo nĩguo twĩrirĩirie, no tũgakora twĩimĩrĩra harĩ arĩa marĩ na ũhingata wa ici. Tũkĩũrwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesu witũ nĩ mũhonokia, na tũkĩũrwo nĩ mahinda ma kũmenyana na Ngai, tondũ tũtiaheirwo ihinda rĩa gũthoma na gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, tondũ we wĩ muoyo na niĩ ndĩ muoyo, na nĩ ndĩraigua ũrĩa Roho wa Ngai arera makanitha. Ngataũkwo na ngamenya rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩana kĩgongona gĩkĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩana TV ĩno, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩana maũndũ marĩa Ngai ekĩrĩte moko-inĩ makwa, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngĩmenyaga ti itherũ thũmbĩ ĩno no ĩrĩthenga, na rĩrĩa thũmbĩ ĩno ĩrĩthenga, arĩa marĩũka thutha wakwa ndiũĩ marĩgariũrania Theophilus ĩikare atĩa. No Ngai nĩ mũigua tha tondũ gĩtina nĩ kĩega. Bwana asifiwe sana. Kĩhumo nĩ kĩega tondũ nĩ gĩtina gĩthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na mũndũ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nĩ ithuĩ twendire ciama gũkĩra mwene ciama, nĩ ithuĩ twendire kũrathĩrwo gũkĩra gwĩtuĩrĩria kĩrĩra, nĩ ithuĩ tuonjire meciria tũkĩonja ngoro, hekarũ ĩno ya Ngai ĩkĩonja ĩkĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. O kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene nĩkuo tũnyuĩrĩire maĩ mahehu, nĩkuo tũrĩrĩire gĩathĩ kĩa ngwatanĩro, na nĩ arĩa Jesu Kristo arĩtie ũhoro wao thĩinĩ wa Mathayo atĩ andũ aya makeraga rũmuru, makameria ngamĩra, mehia marĩa maingĩ menda, na nĩtũkũrora kiugo kĩu thĩinĩ wa Mathayo, na nĩ ũkũndirikania nĩ Mathayo cigana, atĩ makeraga rũmuru, makameria ngamĩra. Ũguo mehia marĩa maingĩ menda magũtuagĩra nĩ tondũ wa mehia manyinyi mũno. Perigamo gũtuagĩra nĩ kuonana mwanake wa nyina wa ng'ania harĩa bara, ũkaingatwo kanitha. No ũguo no kĩingatwo no kĩona makĩrora ũguo kamenya hena mehia maingĩ menda-inĩ ciao, mataroneka marageria kũhithĩrĩra. Matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, no matimĩigagĩrĩra na matigagĩrĩrwo na kara kao mĩrigo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai arotũhotanĩra, na Ngai arotũma tũtaũkwo nĩ kiugo gĩake, tũtaũkwo nĩ makanitha. Ha tũtirĩ kwambĩrĩria gũtuĩria atĩ kanitha yahandĩtwo atĩa na kanitha yanyu mwambĩrĩirie rĩ. Nĩ tũĩ aingĩ anyu mwambĩrĩirie nyũmba ta ithuĩ, nĩ tũĩ aingĩ anyu nĩ masacrifice marutirwo nĩgetha igongona icio irũgame cia Perigamo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ atumia matigirwo matarĩ athuri, na ciana ciatigirwo itarĩ maithe na manyina. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kiugo kĩa Ngai, ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa kuga bishop witũ ambĩrĩirie handũ hana, kana apostle witũ kana reverend witũ ambĩrĩirie handũ hana. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kiugo kĩa Ngai. Tũtirenda kĩhumo gĩako, tũrenda gũtuĩria kĩrĩra kuma kũrĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia no atagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. History nĩcio cingĩhĩte nenda-inĩ. Gwĩka atĩa? Ngĩtaha maĩ? No. Rĩu nĩ ihinda rĩa andũ metuĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ gũkĩire na kũrorete gũtuka, na mathaa ma gũtuka matigarĩtie manyinyi mũno. Mwene wĩra nĩ gũka aroka, mwene kanitha nĩ gũka aroka, mwene ũhoti nĩ gũka aroka. Na Jesu Kristo haha ũnyite mũno na ũndaũkwo wega, ndaroka kũhunjĩria thĩ rĩngĩ, ndaroka gwĩkĩra kiugo kĩa Musa hinya. Hau ũririkanage, nĩ aroka, no ndaroka gwĩkĩra kiugo kĩa Musa hinya. Nĩ aroka, no ndaroka kũhunjia rĩngĩ. Aroka rĩu mũthamaki, na aroke mũthamaki wa thamaki. Nĩ ihinda rĩa andũ merira na metaũkwo na mamenye, na matigane na ũhoi wa mĩhianano, na matigane na ngai nyeni ici matũrĩte moĩ ngai cia ndini. Ici ciana handũ meciria, na ici ciana tũma andũ mage gwathĩkĩra uge wa Ngai na mage gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ũreciria nĩ andũ igana monjeire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Ũreciria nĩ andũ igana makuĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩgĩtagwo kĩgongona kĩa Ngai, no nĩ kĩgongona kĩa Perigamo? Nĩ andũ igana makuĩrĩire makanitha-inĩ premature death tondũ rĩirigo gũtirĩ, no nĩ kanitha wa Perigamo tondũ ndũĩ ũgitĩri nĩ kĩ? Mwathani arogocwo. Perigamo twĩ kanitha-inĩ wa kaigana. Bwana asifiwe sana. Tandarĩra ũnjĩre twĩ kanitha wa kaigana, kanitha wa Perigamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtino ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno nĩ thĩna kwaga kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Twambire kuohwo meciria tũgĩikie mũhuko,
turiagirwo muhuko hau uguo kahora kahora tuthenduragwo ta gakima kahiu. Hallelujah. Ati nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana. Andũ aya rĩ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ Mathayo 23:4 tareke ndore wega. Nĩ ngwendaga ndikae kũhĩtia thikũririkanaga wega ona niĩ kana nĩ Mathayo 23 kana nĩ Mathayo 24. Na ngwĩraga harĩa ndĩraririkana nĩ ndĩraririkana. Ugo wahĩtithio menye nĩwe wahĩtithia mũhunjia. Ngwĩciragia nĩ Mathayo 24. Ndikwendaga kũbahatisha. 23:4. Oh, ini ndanyita. Ndanyita wĩra-inĩ biũ. Charity Kinyua wĩra-inĩ biũ. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya makamĩigĩrĩrithia ciande cia andũ. No ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Acio nĩ anene a Perigamo na tũĩ wa kanitha. Tareke tũrũge harĩa ũguo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 24 23-24. Rose Kabugi nĩ ngatho. Inyuĩ atongoria atumumu. Inyuĩ atongoria atumumu. O inyuĩ mũkeraga rumuru na mũkameria ngamĩra. Kaĩ mũrĩ na haroi. Inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Hallelujah. Tareke tũcokere hanini thĩinĩ wa Mathayo 23 kamũra-inĩ ka 4. Macio tũheo nĩ Rose Kabugi na nĩ thengio. Ngai amũrathime mũndũ wothe wacokia. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya makamĩigĩrĩrithia ciande-inĩ cia andũ. Mohaga mĩrigo ya igenyo kaigĩrĩrwo kĩgenyo. Mũciĩ waku kaigĩrĩrwo kĩgenyo nĩ kanitha. Mũrigo ũtangĩhota gũkua. Mwanake waku kaigĩrĩrwo kĩgenyo nĩ kanitha agatitikithio kĩmũrigo. Mũirĩtu waku kaigĩrĩrithio kĩmũrigo kana we ũkĩigĩrĩrwo kĩmũrigo. Ugatitikithio kĩũndũ gĩtaramenyeka kũrĩa kĩroima. Tondũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũrĩa ũrĩ wa Perigamo na nĩ kanitha wĩigĩtwo gĩtĩ gĩa Saitani nĩkuo kĩrĩ no ndũrataũkwo. We kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo Saitani arataũkwo na akamenya. Ũyũ nĩ ndungata ya Ngai ĩno. No yo angĩambararia moko na igũrũ nĩ twathira nĩ twataũkĩka. Nĩ twamenyeka ũrĩa tũrĩ. Ũrĩa gũka tũkũmũhũra na kĩgenyo. Tũkũmũhũra na mĩrimũ tũmweherie. Bwana asifiwe sana. Tũkũmũhũra na wonje wa mũthemba fulani. Tũkũmũhũra na guoya na wonje. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Perigamo ona mũtumia waku angĩhunjia nginya kũrĩ mũtumia wa pastor utafukuswa. Mũirĩtu waku angĩinithia kũrĩ mwanake wa pastor kana mũirĩtu wa pastor nĩ ũkũingatwo. Kanitha wa Perigamo ndwendaga ithako nĩ waigua we. Ũguo ndũkĩige gĩthirĩ waku nĩonagĩrwo kana mbeni waku nĩonagĩrwo. Kwaya gũkorwo gwĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wake kwĩ mbeũ ya Ngai thĩinĩ wake. Na kanitha wa Perigamo nĩ wamũkagĩra andũ arĩa me ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Nĩ wamũkagĩra andũ arĩa me ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia. Nĩ wamũkagĩra wega ahoia mĩhianano na ona aragũri. Na nĩo maheagwo itĩ cia harĩa front line tondũ nĩo makoragwo marĩ pillars cia mũtungatĩri wa kĩgongona kĩu kana kanitha ũcio wa Perigamo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona kũu nja andũ makiona kaitha wa ng'anio na tondũ wa kanitha harĩa mbere. Na kaitha wa ng'anio na tondũ wa kanitha harĩa mbere. Kaĩ nĩwe ũrombire mũtumia ũrĩa ĩ. Kaĩ nĩwe ũrombire mwanake ũrĩa ĩ. Mũtumia ũcio ĩ. Kaĩ nĩwe ũrekirio naĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Atongoria a kanitha wa Perigamo athĩnjĩri Ngai akuo na arĩa metagwo athuri. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
nĩo aya atongoria tumumu, nĩo aya atongoria tumumu. Mathayo 23:24, inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ-rĩ ciyũirio tunyani na ũhahani. Mwathani arogocwo mũno. We mũfarisai ũyũ mũtumumu, amba ũtherie gĩkombe na thani na thĩinĩ, nĩgetha ona igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra ciĩrũhĩtio na mũnyũ, iria cionagwo irĩ thaka na igũrũ, no thĩinĩ ciyũrĩte mahĩndĩ ma andũ akuũ na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Na kanitha tũroigire twambe twĩyorote niĩ nawe, nĩgetha tũcoke tũthiĩ makanitha-inĩ maya, na tũreka ũguo. Rĩu nĩ twambĩrĩirie kũingĩra hanini ũhoro wa makanitha marĩa tũĩ nĩmo makanitha, tondũ no ũngĩtinda ũkĩra andũ kanitha nĩ ngoro yaku, andũ aingĩ matinyitaga, manyitaga kanitha nĩ ũcio wakĩtwo. No Ngai akiuga we ndatũũraga nyũmba-inĩ, hekalu-inĩ iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Ngai ndatũũraga kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatano thĩinĩ wa Mathayo 23, na twacoka na thutha hanini. Mathayo 23 tũthome kamũra-inĩ ga gatano, githĩ tũtiandĩkĩrwo kamũra-inĩ ga kana. Na rĩrĩ, ciĩko ciao ciothe maciĩkaga nĩguo monagwo nĩ andũ. Ũguo nĩguo kanitha wa Perigamo ũhana. Kanitha wa Perigamo ũngĩthiĩ ũheane gĩtĩ kĩage kwandĩkwo kĩheo kĩa John Gĩthirĩ, kĩheo kĩa bamĩrĩ ya John Gĩthirĩ, ndangĩheana kĩndũ. Perigamo ũngĩthiĩ ũheane kĩndũ, wage kũhũrĩrwo karũheni, ona no ũinũke nakĩo. Tondũ ciĩko iria andũ aya kanitha wa Perigamo mekaga nĩgetha monagwo nĩ andũ na maganwo. Na roho ũcio wa mwĩtĩo nĩguo ũitĩtwo rĩera-inĩ nĩ ndaimono, nĩkĩo ũrona ona nenda-inĩ andũ no mwĩtĩo. Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ, na tũtaũkwo roho wa mwĩtĩo wĩ igũrũ mũno, wĩ 99.99%. Roho wa mwĩtĩo. Nĩkĩo ũrakora andũ nginya mapostaga ngima ĩrĩa mararĩa. Nĩkĩo ũrakora andũ mapostaga nginya ndũma iria mararĩa, gĩko, kĩoro, takataka, nĩkĩo ũraposti metha-inĩ. No kamĩandĩka hau supper manenos, breakfast manenos. Ni shida yako. Thutha wa irio icio nĩkĩĩ warĩa? Si ufikirie kwanza, ni nini baya na wewe? Ũcio nĩguo roho wa mwĩtĩo ũrĩa ũrekereirio kanitha wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa wĩna itugĩ cia Perigamo, kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Ici nĩ itugĩ. Atongoria aya nĩ atumumu, tondũ makeraga rũmuru makameria ngamĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mehia marĩa maingĩ menda, ũrakera tũmehia tũigana rũmuru, no mehia ma gwaku mũciĩ, mehia marĩa wĩnamo maigana ngamĩra. Atĩ inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru, ndiĩ kana nĩũranyita wega, na mũkameria ngamĩra. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩkĩo ũrona gĩtĩ kĩrĩa kĩigĩtwo kĩnene thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo nĩ kĩa mwĩtĩo, na ũrĩa gwĩtĩĩa mũno na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũrĩa wĩna indo nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũtongorie. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ arabatara kanitha mũtheru.
na kanitha mutheru ndungioneka handu hangi tiga hari Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndũkuoneka moko-inĩ ma andũ ũrĩa andũ mareciria. Kanitha mutheru ndũkuoneka moko-inĩ makwa niĩ ndĩ gĩthiro wa nding'ũri, ũroneka kiugo-inĩ kĩa Ngai, na kanitha mutheru nĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kanitha mutheru nĩ wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Onake akiuga niĩ ti niĩ mũtheru, niĩ ti niĩ mwagĩrĩru, niĩ ti niĩ mũtheru na ti niĩ mwagĩrĩru. Ndingĩthera kũrĩ ũrĩa wandekirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Perigamo mĩtaũkwo no mĩone na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Mĩtaũkwo no mĩnyite na njĩra njarie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na gũtirĩ mũndũ ũragũthaitha ume kuo, haiya, ndirahunjia ũguo atĩ nĩgetha ume Perigamo ũke gũkũ Theophilus. No. Ti andũ ndĩretha, nĩ andũ mataha marĩa Jesu atahire thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso-inĩ nĩ maiganire. Niĩ ndirĩ mataha ndĩrenda gũtaha kanitha kwanyu. Niĩ ndĩmarorie kũ andũ aya? Tiga ndĩmerekeirie kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndĩmoigithie ihoya rĩa toba, tondũ matari arogi na hoi mĩhianano na akararia watho na atongoria tumumu arĩa makeraga rumuru makameria ngamĩra. Ti andũ ndĩrataha, nĩ andũ ndĩrahunjĩria. Ti rĩrĩa twĩragwo nĩ gũtaha tũrataha makanitha-inĩ. Aca, hĩndĩ ya gũtaha yathirire. Itaha rĩrĩa Jesu Kristo atahire thĩinĩ wa Efeso-inĩ nĩ rĩiganu. Wakorwo ndũtahĩtwo nĩ mũrũ wa Ngai nĩ thĩna waku, no wĩririre nĩgetha wĩtĩkĩre gũtahwo nĩ thakame ĩyo ya gatũrũme ĩgũthambie na ĩgũtherie. Ti kambĩni ndĩrekĩra Theophilus. Ndũkahũrwo na meciria mathũku nĩ mũnene wanyu. Bwana asifiwe sana. Ũyũ titikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, no matigagĩrĩra nginya ona kara kao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Mathayo 23 tareke nduge hanini nyingĩre harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 37 tondũ ũhoro ũcio uma mũtwe na no ingĩa gũgweta. Mathayo 23 harĩa 27. Perigamo yarĩ theru kĩambĩrĩria, no nĩyo yatuĩkire ya kuorota anabii a Ngai na kũũraga anabii a Ngai. Ũguo tũtikũũragwo na tũtigũitwo nĩ Akalidei na aragũri, tũgũitwo nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Jerusalemu. Mahiga ma Stefano maikirio nĩ arĩa moĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai nĩ ekũmagarũra, Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa 23 Mathayo 23 mũraini wa 37, atĩrĩrĩ Jerusalemu, Jerusalemu, o wee ũragaga anabii na ũkahũra na mahiga arĩa marekio kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahinda maigana atĩa ndanenda gũcokanĩrĩria ciana ciaku hamwe, o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo nguruwe ya mathagu mayo na mwanarega. Bwana asifiwe sana. Mwanarega. Ngũcokerera rĩngĩ thĩinĩ wa Mathayo 23 verse 37. Atĩrĩrĩ Jerusalemu, Jerusalemu, atĩrĩrĩ Jerusalemu, Jerusalemu, we ũragaga anabii ũkahũra na mahiga arĩa mareketio kũrĩ we. Nĩ mahinda maigana atĩa ndanenda gũcokanĩrĩria ciana ciaku hamwe, o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo nguruwe-inĩ ya mathagu mayo na mwanarega. Nĩ mahinda maigana atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mahinda maigana atĩa mwanenda gũcokanĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, no nĩ muohetwo nĩ ũndini, ũrona ta ũrarutwo ũndini-inĩ ũcio ũthiĩ ũgacenjie thakame kana ũkenjwo njuĩrĩ merenge. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku, nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩrĩ, kuma rĩu mũtigacoka kũnyona nginya rĩrĩa mũkoiga atĩrĩ kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Ũguo ũcio ũroka na rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndaroka gũcokera atĩ ndoka gwĩkĩra hinya ciugo iria ciarĩtio nĩ Musa, ndoka gwĩkĩra hinya maathani 10 ma Musa, ndaroka kũmekĩra hinya hĩndĩ ĩngĩ, nĩ wega ũnyite hau no menye. Ndaroka gũthiũrũrũka iria-inĩ rĩa Galili hĩndĩ ĩngĩ, ndaroka gũthiĩ Kana ya Galili hĩndĩ ĩngĩ, ndaroka gũthiĩ gĩthima-inĩ kĩa Jakubu hĩndĩ ĩngĩ, kũrĩa Samaria matahaga maaĩ, ndaroka gũcoka kũu, aroke mũthamaki aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wende kana ndwende, ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrĩ na ndũkũgarũra. Ũguo nĩguo kũrĩ na mana ndũngĩgarũra. Ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩwaigua kana harĩ handũ ũraigua ta ũtigĩtie ũhoro wa Perigamo? Bwana asifiwe sana. Wĩmathĩrie ũthiũ wa Ngai, wĩmathĩrie kiugo kĩa Ngai. Nĩ atumia igana maturithĩtio ngoro nĩ athuri ao mombanĩte makanitha-inĩ macio, na wathiĩ kwĩra pastor agakwĩra gũkũ nĩguo gũtũire, kabe nawe ũroimire na kũwe mũthuri nĩ mũndũ wa kũruta na nja we. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kũbanganĩtwo mũno, rĩu tũrorete hĩndĩ ya kambĩni, maciarĩre ma kanitha mebangĩte mũno ũrĩa megũthiĩ kũhenia ma MCA. Niĩ ndĩna atumia 20 na kura icio ciothe nĩ ciaku, ũkarigwo atĩrĩrĩ, na tiwe ũgũkuagĩra kura rĩ, karĩ gwatha nginya gwathe ũrĩa ũgwĩka na kura nĩ thiri yaku. Haleluya. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha na nyambĩrĩre kũnjiguĩrĩra tha, tondũ twanekora kũndũ kũritũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũririkane na akũririkane. Ngai witũ nĩ agũtũranĩrie na ndoranĩrie. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua eke atĩa? Andũ a Ngai tanyandĩkĩrai hau. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua eke atĩa? Na ndĩmũririe atĩrĩrĩ, na nĩnyonirie mũndũ ũmwe wacokia. Perigamo rĩ nĩ kanitha wa kaigana. Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩa ũrĩ, igua taũkĩtwo nĩ mũgambo wa Ngai, tondũ nĩ ũraũigua na ũkaũtaũkwo. Gũkena na kũrathimwo nĩwe. Niĩ tarĩu tiga makuire ngingo ĩno yakwa, gũtirĩ handũ mangĩthiĩ igũrũ gũthitanga kwĩ bishop wakwa. Ũndũ ũcio nĩguo rĩu ũgĩtaga hinya. No namo mahiga nama maikagio ũgetĩkia. Nĩrĩa nginya ciara cia mũira, nĩtũgũgwĩtĩkia we. No atũtarũra gũtũtarũra we. Ithuĩ matũrĩ a Perigamo. Nĩ haku mũgambo umire nĩ umire. Wa gũtharwo nĩ Ngai atharagwo nĩ Ngai tene. Wa kuohorwo nĩ Ngai ohoretwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. He bata wa kĩngĩ kuĩ na kiugo gĩkĩ. Ti kaba ndĩgĩkĩarĩtie gũgakĩragwo nĩ aigĩte nĩ arĩtie. Ndũkanetigĩre kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Igũrũ rĩrĩ rĩtakĩremetwo nĩ kũrũĩrĩra andũ arĩa. Igũrũ rĩrĩ rĩtakĩrĩ rĩaremwo nĩ kwarĩrĩria Stefano. Rĩtakĩrĩ rĩaremwo nĩ kwarĩrĩria arĩa manarugwo na nyũngũ. Rĩtakĩrĩ rĩaremwo nĩ kwarĩrĩria arĩa manathogwo na tho. Kabe ũĩ matukũ maku.
ndutige roho wagu andwari uria kuri mwathani arogocwo muno. Tareke tucokere hanini handu harangenia muno. Thiini wa Mathayo 23 handu harekira ngoro yakwa hinya muno. Tareke tucoke kamuraini kainya. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya. Bwana asifiwe sana. Makamĩigĩrĩra ciande cia andũ. Nuona? Makamĩigĩrĩra ciande cia andũ. No ene-rĩ, ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Tareke tucoke kamuraini ga gatano no tiko tũgũthomete ge ga kerĩ, tũgũthomete kamuraini ga 24. Na rĩrĩ, ciĩko ciao ciothe maciĩkaga nĩguo monagwo nĩ andũ, nĩ ũndũ nĩ maramagia ithitũ ciao na nĩ maraihagia ciohe cia ndigi cia nguo ciao. Mwathani arogocwo. Tareke tuongerere haha mũgendi wa 6. Na nĩ mendaga gũikara handũ harĩa ha gũtĩo maruga-inĩ na gũikara itĩ cia mbere thinagogi-inĩ. Ai, tareke tuingĩre nginya harĩa na mũgendi wa 7 tondũ nĩ hega na hena cama. Na haha ũririkane mũno na kũgeithio nĩ andũ ing'ang'a-inĩ ona gwĩtagwo nĩ andũ rabi mũrutani. Rabi rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga mũrutani no nĩ thiomi cia igũrũ. Mendaga nĩkĩo gĩtũmaga wone na macerebu me thĩna. Moro-inĩ moro iria mwana cero ũngĩtũngana nake akũroraga ũguo mũgeithie na gacmayo tondũ aratua nĩ ũmũĩ na wĩna wĩra wake. Nĩ kwenda gũtĩo nĩ andũ. Kwenda gũtĩo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke harĩa kamũraini ka 24 nako karangenia. Ndĩrathekera na thĩinĩ, ndĩraigua mĩtheko mĩingĩ. Ingĩona mũndũ kwamba kũhitha haha ũguo nyambe theke, ingĩtheka ndĩkenere mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 24, Mathayo 23:24. Inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Rũmuru nĩ ndona nĩ twandĩkĩrwo harĩa nĩ mosquito. Na gĩthũngũ nĩ mosquito. Nĩ imagine ka mosquito ũrĩa kaigana. Mehia marĩa manene menda. Mwathani arogocwo. Nĩ ũra imagine atongoria ya atumumu makĩmeria rũmuru magakera ngamĩra. Makeraga rũmuru na makameria ngamĩra. Mehia marĩa maingĩ na marĩa manene menda-inĩ ciao. Ũngĩkĩrwo wĩ mũici ũiyĩte ciringi 10 cia kanitha kana ũriganĩirwo nĩ gũcokia cĩnji no mwako wa kanitha ũrarĩa milioni 1, aya tondũ makĩmeragia ngamĩra ũkaigua makiuga nĩ milioni 2.5, makarĩa milioni 1.5 na matimake. Tondũ makeraga rũmĩra na rũmuru na makameria ngamĩra na matiũragio. Hallelujah. Tareke tũheo rwĩmbo o rũmwe rwa Reverend Lecho. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana
kwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanetwo marĩtwo maingĩ o mũndũ na guorio wake ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ titherũ we mũkunoria ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa arĩa ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. We wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. We wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Haleluya. Ndagwĩta mũkunoria andũ a Ngai nĩ mwĩharĩirie gũkunorio kũrĩa twanakunĩkwo nĩ wĩharĩirie gũkunorio kũrĩa wanakunĩkwo. Bwana asifiwe sana. Tukinyie hau ũhoro wa Perigamo, tukinyie hau kana mũkwenda atĩa ndungata cia Ngai. Ndahota gũkĩũria ndĩmũhatĩrĩrie arabu mũre kanitha. Rĩu mũhota kũra kanitha inyuothe. Rĩu mwakĩũra rĩu ningĩ ũcio ningĩ nĩ thĩna ũngĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo. Inyuĩ mũrĩega mũrĩ akunorie nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũrĩ athikũrie kũrĩa mũthikĩtwo na kũrĩa mwanathikwo. Nĩ ũraigua mũgambo wa Ngai na ũkamenya
bata nĩ wĩtaũkwo no menye kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Bata nĩ wĩtaũkwo no menye nĩ waigua na nĩ wanyita na nĩ wataũkwo ũgekirĩra. Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩenda biacara ĩyo yaku ĩgwĩte marĩ thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo? Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩenda kawĩra kau gaku gathirĩte ũrĩ thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo, marĩ thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo? Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩenda ũkorwo ũharaganĩte marĩ thĩinĩ wa kĩgongona kanitha-inĩ ũcio wa Perigamo? Nĩ andũ aigana mathinĩkanĩtio? Kana ũkarora gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manatuĩka maturecara thĩinĩ wa makanitha na arĩa manatuĩka machairman thĩinĩ wa makanitha na masekretari matarĩ ehokeku, ndoiga arĩa matarĩ ehokeku, wĩrorere mĩrimũ ĩrĩa ĩroragwo kwao. No arĩa ehokeku rĩ, nĩ ũkũmenya ũrĩa mahana. Na tondũ mũrĩ akunurie na ndĩ mũkunurie, Ngai witũ arotũhitha mũno guoko-inĩ gwake kũrĩa kũrĩ hinya. Na nĩ wega tũtaũkwo kanitha wa Perigamo nĩkuo andũ aingĩ tũkũrĩire, nĩkuo andũ aingĩ tũkũrĩire. Na kanitha wa Perigamo nĩ ũrĩ mbara cia heho, na nĩ ũrũaga nginya mbara cia mwĩrĩ, na nĩ ũrũaga mbara cia maroho. Nĩ mathiaga kũrongoria maroho tũburi-inĩ, na matiĩtigagĩra igongona ona rĩrĩkũ. Matirĩ thithi wa kũrĩa na kũnyua thakame nginya cia nyamũ, na nĩ makoragwo na verses ciao cia Bible cia gwĩ comfort. Ririkana Saitani werũ-inĩ erire Jesu nĩ gũkorwo nĩ agatha araika ake. Ũguo Saitani nĩ oĩ maandĩko. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũkũũra, tondũ gũkũũrwo kuma Perigamo, nĩkĩo ũrona Perigamo nocio iratongoria ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ũkaiguaga ũcio nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Perigamo mũna, no rĩrĩ nĩ areka kĩhiko kĩa arũme kwa arũme. Na tondũ mena mbeca matirakĩũrio, thikũ ici nĩ mbeca irarorwo. Ũkinyĩtie mbeca ha, atĩ ũngĩara ciringi 1,000 kuma haha rĩ, ciaku ingĩkinya ha? Ciakwa ingĩthirĩrwo haha Bibilia-inĩ ĩno. Nĩ kũrĩ ũngĩ ciake igũkinya haha, nĩ kũrĩ ũngĩ ciake igũkinya, nĩ kũrĩ ũngĩ ciake igũthiĩ. Rĩu maroraga ũguo, sawa sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matirĩ thĩna na maroho marĩa makuire, matirĩ thĩna na maroho marĩa makomire. Nĩkĩo matũraga mbĩrĩra-inĩ marĩragĩra maithe mao na manyina mao na arĩa maciaranĩirwo nao. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore ona ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa makũrĩte mũno, ũkoraga nginya nĩ kũrĩ andũ macinagwo, nĩ kũrĩ kũndũ kũigagwo mĩhu ya andũ arĩa makuire. Na ũgakoraga Perigamo hau mũtungatĩri wa Perigamo akĩambararia mũhu wa andũ, nĩkĩ kĩu rĩu ũrambararia rĩu? Coke ũhenio. Rĩu nĩ ũthiĩ na magũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgakoraga nginya nĩ kũratuĩka rumu ĩrĩa igagwo mĩhu ya andũ arĩa makuire nĩ njihũru rĩu. Nĩ kũrendwo gwakwo kĩrĩa kĩnene, kanitha ũngĩ mũnene wa kũigaga atheru arĩa makuire mĩhu yao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia, tondũ twĩ wathani-inĩ wa kanitha wa Perigamo na mareka ũrĩa mekwenda.
mareka uria merirĩirie gwĩka, mararuta wĩra uria merirĩirie kũruta. Niĩ tarĩu na ingĩkua ndingĩenda mũke makumbusho makwa, kama nimeenda ona we maku ndũkananjĩte ona mama mwanyu na mababa wanyu na macũcũ wanyu na maguka wanyu ndigoka. Kama ni makumbusho wacha ikae. No njũkire itekũmenya, no nake Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aguũragia, tondũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Bwana asifiwe sana. Makagĩrwo tũnyũmba tũthaka tũmĩhutu na tũgekĩrwo tũnyũngũ tũhana caitani nuthu, no gakoraga nĩ kandĩkĩtwo rĩmbo St. John Gĩthire. Nũ wakwĩra? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Amen. Mũrĩ okuo ndungata cia Ngai kana nĩ mũinũkire kanitha ĩtarĩ thiru? Ndĩ mũhota kũheo ũhoro mumie mũmũ rĩngĩ ngĩrora ngore kanitha ndĩ nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haya. Bwana asifiwe sana. Ati kũu nĩkuo Saitani atũũraga. Kũu nĩkuo Saitani ekaga atĩa? Atũũraga. O kũu Saitani atũũraga. Na andũ moigaga nĩkuo gũtheru. Bwana asifiwe sana. Tigai kũmaka. Ikarai mwĩharĩirie. Mwakĩmakio nĩ karũhuho, mwakĩmakio nĩ karũcicio. Nĩkĩ? He hĩndĩ Jesu Kristo rĩrĩa arutwo ake gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ nĩmuona maũndũ maya mothe mũragerera thĩinĩ wamo, kũrĩa nabii mamarĩtie, mamarathĩte, makamoiga, no matiamonire na maitho mao. Bwana asifiwe sana. Matiamonire na maitho mao. No inyuĩ maũndũ marĩa marathaga mũramona, mũgatwarana namo, na makahinga hau mwĩroreire. Ngai nĩ arĩ tha. Kwĩ hĩndĩ ĩroka ona rĩu no nginyu mũnyuithio kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, mũrĩithio kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, mũtitikithio mĩrigo ĩtarĩ yanyu, mũhumbwo nguo iria itarĩ cianyu, mũgithio wĩtĩkio ũrĩa ũtarĩ guo, maathani marĩa matarĩ mo, kiugo kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, na ihinda rĩu nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩroka ona rĩu no nginyu ndagĩka-inĩ ta ĩno tũikarĩte gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ĩkorwo ya mĩtandiũko na mathĩna maingĩ, tondũ Perigamo nĩ ĩhĩtĩte na ĩna ũru mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ makagio nĩ kũrĩa mĩhu ĩyo ĩigagwo, tondũ ĩkoragwo gũgĩtuĩka no kanitha. Gũkoragwo gũgĩtuĩka no handũ hatheru haamũre. No ma nĩ atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũhoi wa mĩhianano, ũcio nĩ ũhoi wa Saitani. Ngai ndarĩ mĩhu-inĩ ĩyo, Ngai ndarĩ tũnyũngũ-inĩ tũu mwĩkĩraga mũhu. Mungu hayuko hapo.
Bwana asifiwe sana. Ndari hau na Ngai witũ ti warĩ akuo. Ngai witũ nĩ wa ithuĩ twĩ muoyo. Ngai witũ ti warĩ akuo. Ngai witũ nĩ warĩa marĩ muoyo. Na nĩkĩo twĩtigithũkanagia na arĩa makuire. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe my sister nyumĩte thutha. Nĩndĩmwendete mũno nyina wa Njogo. Akĩnjĩra na rĩu rĩ ndeciria atĩrĩrĩ. Meciria mahiũ mũno. Tondũ mamu akuĩte tene rĩ. Tũrĩ andũ anyinyi rĩ. Na Ngai nĩatũririkanire rĩ. Tũthiĩ tũthondekere mbĩrĩra ya Waithĩra. Tondũ my mamu akuĩte 1981. Mweri ĩmwe mweri wena kwarĩ mũthenya wa maheni, ndiũĩ no wamũhenetie. Na akuĩte na road accident. Athiĩ ũhoro tũtirĩ na wĩra wake thaa ici. Tũthiĩ tũthondekere mbĩrĩra nĩgetha tũgĩe na mahoya na tũgĩe na makumbusho. Nake nĩathikagĩrĩria. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ na nĩ tene mũno. Arĩ ũguo kahinda ka mĩaka ta 14 mĩthiru. Ngĩmwĩra ta thikĩrĩria wega na ũnjigue wega. Ona moyo ũrakuire thutha gwĩtwo Nding'uri rĩ wa Mũchai rĩ ndingĩka makumbusho. Ngai wakwa, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti Ngai wa arĩa makomete, ti Ngai wa arĩa akuũ. Ona maitũ ona baba. Ngĩmwĩra onawe mwarĩ wa maitũ ũngĩhĩtia ũhurũke ta ũmũthĩ na ndũgũkĩhurũka rĩ ndigoka makumbusho maku no mathiko maku nĩngoka. Kũngĩtuĩka kũrĩ ũrĩ no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magongona marĩa andũ mararutithio nĩ Perigamo nĩ magongona maritũ na marona tarĩ ũndũ mwega mareka. No nĩ tondũ nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Na kũu nĩkuo Saitani atũraga. Bwana asifiwe sana. Atĩ na kũu nĩkuo Saitani ekaga atĩa? Atũraga. Ona rĩu kwĩ handũ hangĩ ndĩretĩtwo thiĩ ngahunjie. Kĩndũ wiki igĩrĩ ũguo thiru. Makĩnjĩra nĩtũkwendete mũno na ngwĩraga ũngĩigua wambĩrĩria kũgathĩrĩrio. Mũndũ wa Ngai Mwathani arogocwo nĩtũkwendete mũno nĩtũrathimaga mũno. Nĩtũtwaranaga nawe wega mũno mahoya ma rũcinĩ na ma hwainĩ ũkaigua mũndũ nĩahĩtithania. Ta rĩu Saturday mahoya-inĩ ma rũcinĩ rĩrĩa ũroigire wathikĩrĩria. Wĩ ũgakunya mahiga na ũgaki. Na acio ũrĩa acio konje nĩmarakĩrĩhaga wega tondũ nĩmarekĩraga ngari maguta na ciringi nyingĩ wekĩrwo ngari maguta nayo ũkaigua mũhuko wĩna kanyamũ. Tondũ nĩtũrendaga ũke warie kĩrathimo no tũtigithũkanie na maroho marĩa makuire tondũ baba witũ nĩakuire na nĩtũkaguũria mũtharaba. No nĩ nyina. Mami witũ nĩakuire na nĩtũkaguũria mũtharaba hĩndĩ ĩyo. Tũrakũhete tũroigĩte ũrorwo wega ta mũndũ wa Ngai. Ngĩmwĩra we ta thiĩ ũhoro direct harĩa ũrenda kuga ngoka tũguũrie mũtharaba wĩra ũcio ndirutaga. Akiuga ona rĩhĩtwo. Ngĩmwĩra andũ akwa nĩmagũthaga aya mena mbia nyingĩ mũno ndabatara ona kũgũra speaker ya kanitha. Ngũmwĩra nĩ speaker ndĩrenda. Ngari ĩgĩthira kũgũrũ ngũmwĩra ngari yatũrĩka kũgũrũ ya mũtungatĩri Simutachanga watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ate na nĩwamenya thĩinĩ wa the whole family na nĩ family ĩna igweta ndigũkũhitha nĩwe marathurĩte nĩgetha ũkĩ igongona rĩu tondũ nĩmamenyete nĩ ũyũ ũhoro wa magongona mũno.
na mbeca icio ndũkwenda thiĩ mũgũre nyama mũrĩe niĩ ndiracienda. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra ndingĩka ũndũ tiga gũtinda ũkĩningĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩtinda ngĩkwĩra atĩ reke ndore diary ndore kana atĩ anga ũrĩa hunjia mahenanagia ndarenda gũkwĩra ũhoro direct. Reke ngĩrore diary yakwa ndore kana mũthenya kĩgongona kĩa maheni gĩkarũgama. Ndakora hĩndĩ ĩyo nĩ tũramiti na rĩrĩ na wathobio kũrĩa gatwĩno tũtiramiti na mũndũ no ndiũkaga magongona-inĩ macio na maruga-inĩ macio ndiũkaga. Bwana asifiwe sana. Tigo tindo tuga twĩrore diary ndĩkĩrĩ nayo meciria ndirakĩmenya maũndũ marĩa itekaga na marĩa njĩkaga. Tindinde ngĩgũtwara ũngĩkũnogithia atĩ ũikare ũtinde hau nyitĩte thimũ yakwa wetereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Hallelujah. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo maũndũ no merĩ. Jose twĩkĩrĩrwo rwĩmbo maũndũ no merĩ ko komire. Tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ Ngai maigũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire nĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte Ngai maigũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte Ngai maigũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa